Wow, thank you very much. Nĩ mahinda mega mũno nĩ ũrarĩ na mambura mega ma Kirithimathi mũthenya kĩrĩ tarĩki 27. Tũgũcokeria ngatho mwĩroreri, ngwĩhope we wĩ thayũ harĩa ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Taũkĩrwo na tũkoragwo haha o mũthenya wa Saturday na tũgũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria hamwe nawe, na ngũhũpũra Saturday nĩ wakoretwo ũkĩona tabarĩra ĩrĩa twakorwo tũgĩka na nĩ njũĩ nĩ ũrakoretwo ũkĩnyita mũno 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 makĩria. Na haha tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ thero na germs, na haha tũkorwo tũkĩ explain maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩmarĩrĩria haha. Tũkorwo tũkĩmaria na njĩra hũthũ, but tũkorwo tũgĩ share information iria right kana information iria enough iria cigũkorwo cigũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩ make decision ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ kana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩguo. Yes. Na topic iria nyingĩ twĩkaga cikoragwo ci suggestion kuma kwĩ audience aitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ topic ĩrĩa tũreka yumĩte kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Grace, na ti topic ya cells exactly, no bado nĩ biology, na yumĩte kũrĩ researchers kana andũ arĩa makĩethaga Mathuthuragia. Mathuthuragia maũndũ, na ũgakora he maratathi ma publishirwo kana marutirwo mweri mwaka ũthirĩte, na ũgakora magĩtũbundithia lesson cia bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na topic itũ ya ũmũthĩ nĩ thuraku na Wambui Mũrĩndũ na Savana. Yes. Na Na twĩna ga story kau. Twĩna ga story. Mm. No nĩ tondũ topic yake, yes, ti ũhoro wa cells, bado no biology. Koguo nĩ tũkwerethera ga story gaka. Mũthikĩrĩria, bear with us. Na scientist rĩ, tũkĩingĩra thĩinĩ wa story, scientist rĩ, nĩ marĩ nĩ maingĩrĩte live thĩinĩ wa Savannah in Laikipia County, na magĩkora kwĩna ant kana kwĩna thuraku ĩtagwo acacia ant, na ĩikaraga thĩinĩ wa mĩtĩ ya acacia. Na ant ĩno rĩ, ĩ protect mĩtĩ, kana thuraku ĩno ĩ protect mĩtĩ Ĩkũgitĩra. kana rĩrĩa indo cigwĩtwo njogu ciageria kũrĩa mĩtĩ ĩno, ant ĩno nĩ ingĩraga kana thuraku ĩno nĩ ingĩraga thĩinĩ wa njogu, na ũgakora ĩgatũma ĩgakorwo ĩ uncomfortable, kana ũgakora Ĩkaingĩra maniũrũ-inĩ. Ĩ, kana ũgakora njogu ĩyo ĩkĩruta inegene nĩ ũndũ wa nĩ ĩingĩrirwo, koguo ĩ uncomfortable. Na koguo thuraku ĩno ĩkaga ũguo nĩgetha kũgitĩra mĩtĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa. Yes. Na mwaka-inĩ wa 2000 na kũu nĩ kwarĩ na thuraku ingĩ ciĩtagwo big headed ant, na ici thuraku nĩ ciakorwo cikĩũraga mũno mũno acacia ant, kana cikorwo cikĩnyarira acacia ant kana thuraku ici cia acacia. Kumania na hau ici ũkĩona atĩ acacia mĩtĩ ĩno rĩ, ndĩakoragwo ĩna ũgitĩri o wothe, nĩ tondũ nginya njũguru nĩ ciakoretwo rĩu cikĩambĩrĩria kũrĩa nginya mĩtĩ ĩno citarĩ na stress, tondũ nĩũramenya thuraku iria ciakĩmaingĩraga maniũrũ-inĩ cikama disturb, ũgakora ndĩrakorwo ĩkĩrĩa mĩtĩ ĩyo, ũgakora rĩu nĩ ĩrĩtwo. Nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũgakora atĩ mĩtĩ nĩ yakoretwo ĩgĩthira mũno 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 mũno, nginya ũgakora nginya mĩrũthi ndĩngĩhota kwĩhitha, ndĩngĩhitha wega rĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩguĩma Wambui mĩrĩndũ kana zebras. So ũgakoraga mĩrũthi nĩ ĩrakorwo atĩ ĩna hinya mũnene gũkorwo atĩ ĩkĩnyita mĩrũthi ĩno kana ĩkĩguĩma ĩkĩguĩma Wambui mĩrĩndũ kana zebras. Ũgakora atĩ nĩ yabocwo ĩkorwo ĩkĩhunt rĩu nginya buffaloes, nĩcio twĩtaga huria, iria cikoragwo ci very dangerous, na ũgakora atĩ mĩrũthi ĩmwe rĩ, nĩ ũrakorwo nĩ ĩrakorwo ĩkĩũragwo nĩ buffaloes kana mbogo, ti huria. Huria nĩ munyi, nĩ rhino. No buffaloes nĩ ĩtagwo kĩrĩa ndariganwo nĩ kĩrĩa. Faru. Buffalo rĩ, buffalo na kĩrĩa nĩ mbogo. Yes. Na koguo lesson rĩ, ĩratũbundithia lesson atĩrĩrĩ, atĩ world kana thĩ nĩ ĩkoragwo ĩ connected na tũindo tũnini tũrĩa tũtamataga, na kana tũindo tũnini tũrĩa tũmataga, na ũgakora atĩ nĩ tũmaũndũ tũignoragwo mũno na nĩ tũmaũndũ tũngĩ affect maũndũ maingĩ mũno. Koguo rĩrĩa weciria about decision kana weciria about kaũndũ karĩa gataramata thĩinĩ wa story ĩno, small action kana tũmaũndũ tũnini. Kana manene no ma affect. Wow, koguo nĩ wega ona kũhũthia, koguo through kũhũthĩrĩria tũmaũndũ tũrĩa tũnini andũ mona tarĩ tuo tũnini, nĩ tũkorwo tũgĩ cause a lot of things. Koguo nĩ wega tũgakorwo tũtige kũhũthia maũndũ na nĩgetha maũndũ matwagĩrĩre. So mũtikĩgĩe na mwaka mwerũ wa kĩrathimo, na tondũ tũtigĩtie thikũ nini nĩgetha tũrũgie mwaka rĩ, mũkũgĩa na family njega, mũgĩe na mũ enjoy Christmas, mwaka ũyũ ũthire wega, na tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa 2026 rĩ, tũtigagĩcemania oro haha tabarĩra-inĩ cia ya Taũkĩrwo. Tũgakorwo tũgĩcemania haha nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a maũndũ megiĩ thero na ciũmbe nĩ tonekaga na maitho, nĩgetha tũgakorwo tũkĩrũhia twĩ hamwe as team Taũkĩrwo. As we close the year, we say thank you, thank you, thank you, thank you. Na rĩngĩ no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũrĩa gwa tũnyamũ twĩ muoyo. Ĩĩ, ũkorwo ũgĩtwendithĩria mwaka mwerũ na ũkorwo ũgĩtwĩra kana nĩ ũthomete mwaka ũcio kana he kĩndũ ũnyitĩte, nĩgetha tũgakorwo tũkĩmenya atĩ wĩra ũrĩa tũrakorwo tũkĩũruta onawe nĩ ũkoretwo ũkĩ appreciate na ũkaũnyitĩrĩra. Only support tũngĩenda no tũ support through gũ share na gũkorwo ũgĩkinyĩria andũ aingĩ kĩrĩa tũrakorwo tũgĩka. Ũkoya link itũ ya YouTube, ũgapost, ũkoya YouTube, ũgapostĩra mũrata waku, nĩgetha tũgakorwo tũgĩthomithia maũndũ maya mothe, na ũthiĩ harĩa YouTube no subscribe, nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ sawa sawa. Nĩ ngatho. By the way, mwaka ũcio nĩ twabundithia mĩrimũ mĩingĩ mũno. Angĩkorwo he mũrimũ ũtararĩ comfortable naguo kũ understand, feel free kũria kĩũria gĩaku na nĩ ũgũcokerio. Na angĩkorwo hena topic ũngĩenda twarĩrĩrie, also feel free gũtũ approach na nĩ tũgũcokia kĩũria gĩaku, ona kana tũke haha tũ discuss mũrimũ ũrĩa ũrenda tũ discuss kana tũkũbabanuĩre kĩũria gĩaku. Thank you. Thank you. Gĩai na mwaka mwerũ mwega. Asante. Be blessed. Bye bye. Bye. Bye bye, bye bye.